Njĩra njigwe gwakĩhana atĩa rũgongo rwa kwanyu? Rũgongo rwa gwitũ ndigwĩte kahuahua kana kahuihui, ndigwĩte warĩ mwere. Niĩ rũgongo rwa gwitũ rĩ, ira thitima itirakĩũrire. Gũtinatinda thitima ũira ũtukũ, twakorana na icanjama mbwĩra ũguo. No thitima onacio nĩikoragwo na itherũ thaa ingĩ. Kũrarĩ gĩthaa gĩa thaa cigana thaa icio mũrauga mbuna rarĩ ya mũndũrũme kana? Ũguo ũtukũ. Mũndũrũme kana? Aca ndĩraiguire mbu, korwo ũguo mbu nĩ ndĩrakiuma na tũrauma tũrĩ andũ aingĩ. Mũrika mwizi ndĩrarĩ, thitima itirakĩũrĩte. Kwanyu nĩ kwaga kũrĩ mũrika mwizi? Thitima iragĩcoka hau maajabu. Andũ ũrĩa marekĩrĩte rĩ, taiguo ndĩramakire. No we nĩ ũrekĩrĩte kĩrĩa? Nĩ ndingĩenda niĩ wacamba nĩ ndacamba gathuri. Niĩ rĩ nĩ watiga mbatia nĩwe ũramakirie. Nĩkĩ? Arĩ na kamithi. Abotige ona mbu ĩno ĩkĩhũranwo na kĩrĩ nĩ haro ĩrarĩ kuo kana nĩkĩ? No tũraumire gũteithũra, no rĩu rĩ thitima iracoka mũrĩ mĩteithũranĩre-inĩ. Rĩu mũra-divert kuma gũteithũrana-inĩ mũrambia kuonana ũrĩa mwĩkĩrĩte. Thitima iracokire ndĩrakwĩra andũ ũrĩa marekĩrĩte hau ũtukũ ũcio nĩ ndĩramakire. No nĩ ngatho, nĩ wega tondũ wĩ muoyo na wĩ haha rĩ, tũkiuge atĩa? Niĩ ndindirio wega, ndĩ sawa, na tũkĩhoyage thitima itikorage kaingĩ. Ũrĩa igeka tondũ ndũcenjia. Nĩguo. Haya, ngatho nyingĩ mwĩroreri wa njĩra njigwe, tũmũcokerie ngatho nĩ mũthenya ũyũ ũngĩ mwerũ. Mwetĩkĩra akũnyitanĩra na ithuĩ, mwetĩkĩra agũka haha twaranĩrie, twĩrane njĩra njigwe. Hamarĩtwa ndicenjetie nĩ Jesũ wa Mũturi, kanda ya kuma kũrĩa Tetu, Nyeri County. Mwanake mũrũngarũ ta mũrũ aitimu ũraga kũnjichocho nũ na gathuri wagĩtwo atĩa? Niĩ ngetwo Mũni wa Mwangi, ngĩrwa kũrĩa Kiambu, nĩ mananagia rĩmwe Duke of Kiambu. Na nĩ ũrakaraga mũno manjĩta ũguo. Tondũ rĩu rĩtwa rĩu Duke rĩ, Duke rĩhana kĩndũ kĩnene. Ikona kwĩtũkia haya. Rĩu rĩ wauga kwanyu anga gũtikĩrĩa? Mũrĩmo nĩ mũhoreru biũ, nĩ kũhoreru biũ. Gĩa thayũ biũ. Na niĩ to rũgongo rũrũ rwa city maũndũ makĩnyitanĩte kidogo tondũ niĩ ngwĩra cia wendo niĩ nĩ cindigaga. Nĩguo. Na nyarari ona wendo ũgĩkũrigaga, ona nĩwamenya Koherethu nĩ arigirwo nĩguo. Warĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matatũ ma ũrĩ maũndũ maingĩ atĩ Koherethu arigirwo nĩ maũndũ maigana? Matatũ. Anga nĩ matatũ. Njĩra cia wendo na ũrĩa Mary Kebu ĩgeraga maĩ-inĩ. Anga wa gatatũ nĩguo ũrarĩ, nĩ megũtwĩra wa gatatũ warĩ ũrĩkũ, no wendo warĩ hau. Na nĩ ngũrehe rĩu show ya kĩrĩra. No iwe kana ũkorwo na kĩrĩra mũthuri? Kĩrĩra ndingĩaga. Rĩu naniĩ njĩra cia wendo nĩ ikĩndigĩte biũ tondũ rĩrĩ kaĩ gũthiaga atĩa. Na rĩu nĩ ngwenda rĩrĩ ona show next nĩ nyarari ĩrĩa ya kuma kũrĩa Nairobi, Lesi kũrĩa kũndũ gwĩtwo Bahati. Bahati kũrĩa city ya Naikuru. Nĩ ĩgũcokereria. Nĩ ĩracokereria. Ĩtwĩre atĩrĩrĩ kaĩ gũthiaga atĩa. Tondũ niĩ cia wendo rĩ warora nocio iratrendi gũkũ mĩtandaoni-inĩ. Rĩu ndĩrarora andũ ndĩraroragĩra igũrũ haha ũguo director mwenzangu mena content creator mũĩkaine wĩ ngumo ta ndegwa ndũi wĩtagwo Alma Mutheu. Alma Mutheu ndiũĩ kana nĩ ũmũĩ? Alma Mutheu nĩ ndĩmũĩ. Nĩ wĩroragĩra show ciake? Nĩ ndĩmuonete, ndanjiri kũmuona TikTok, nĩ akoretwo YouTube, nĩ ndĩmuonaga kaingĩ. Alma Mutheu rĩ nĩ ndĩmũĩ. Alma Mutheu rĩ mena kanda ĩno yao ĩgwĩtwo Gift rĩ Kande wĩtagwo Gift? Ĩtagwo Gift nĩ kĩheo. Kĩheo. Gift rĩtagĩgũkorwo rĩa mũhiki? Give me a feminine vibe. Zawadi. Why? Zawadi, gift. Kind of. Okay. Rĩu rĩ megũka kwandĩkana nenda-inĩ ici cio kinyanĩrio ici tũrĩagĩra their dirty linens atĩ cia wendo nĩcio cia makinyia haha. Mwanake ũgwĩtwo director ũyũ etwo atĩa? Twauga Gift. Kaĩ nĩ mũcambu gĩa biũ. Kĩgwathiĩ. Ona mbica iria citũgũmwĩkĩrĩra hau rĩ
ni mwanake uronekana wina regret ni tofukusui ni gafukusui gagagetagwo ni kibe kagacihuahua gacihuahua koguo weri ni gutigwo tigitwo nä gå tigwo tigätwo nä gå tigwo tigätwo kana nä kä gå thiä na mbere weti atä rä rä marokire show-inä marambä ria rå gano rwa ngano aya kårarä na birthday yakwa kwä rä ga gå korwo na birthday yake birthday-inä ä yo rä ndapostirwo nä mwendwa å yå wake å gwä two Alma Mutheo Muikamba na gå gatuä ka atä kä roko kä message ä rä atå mä irwo nä ya HBD to you rä u nä kå rakara akinyire akä rakara kagwathire atä rä u anga ndeto icio nä cia makä rehete gå kå nenda-inä no rä u rä cioka inyitithanä tie å guo ciathiä cibuatanä te rä u kainä ikä rå rä te å yå nä kå rakara arakaraga gå post kana nä kä gwathiä nä taguo gabukucui tondå rä rä gå postwo rä u no ndiko complain tarä ngä å mwe warä a mendaga no hinya andå arä a manipostandiaposto karä kå ra njå rä te natiga maruru nawe ningä no korwo tarä ngä ona ndå rapostwo nä kwaga må ndå ona ndå ndågakorwo nä handå wona kanya ga kwä itå rå rä ra makä rä a maku nani nyanjie rä u andå aya no akä igua rå gano rwathiä rå nyitä te å guo rwambatä te må irä tu rä nä arakä onania å rä a arakenyirania kanda akä aria å guo ä rä a mwä tagaga nä ta kusonyeka å guo akä rigagwo rä u gakarä nä kä karanjä ra nä kä karanjä ra rä u rä auga atä kanda rä ona reke thome å rä a augire haha huyu hananga pesa ndio huyu hapa muulize ekwä rwo ndarä mbia this is on a show on record Obina show Obina show nä onagwo nä andå aingä Obina nä roragä rwo andå a rå gongo nä moe Obina ona kå ria atä rä rä gå kinyaga ha andå magakinya atä nä mendanä te makirä te hamwe me nyå mba no magakinya kwanä ka no gå thiaga atä a tondå å horo ti må geni tondå ngina he andå anene biå ta rä u warora ta rä u Saram Tali na Simon Kabu nä å rahotire rä twa ndingĩenda gå korwo ndä suit tondå wa rä rä augire rä twa rä ake nä Saram Tali yes rä u tå kinyaga atä a haha nä guo na nä andå aya ti atä nä andå moyana å må thä rä u me hakuhä mä aka ä rä makiuga mä aka ä rä nä mä ingä oine na må ndå mä aka ä rä rä å ngä gakinya nä gå thiä nä moikara handå mwanjä rä rie kwarä rä ria kagåkorwo gå thiä te atä kanda ä no rä niä nä kä o njugaga rä mwana nyå mba å tarä haga rä mwanake tigane nayo kwanza ya må hiki ta rä u å yå aramwä ra atä rä rä athamä ire gwake ona kanda ekaheana thikä rä ria ndenda å nyite mä ena ä yo nä getha nä ngå coka ngå he må rå gamo wakwa kanda ekauga atä niä rä mwe nä ndutaga wä ra nginya wa gå cuti video nginya rä mwe tuku na tondå nä ahå rä ra njä ra kwä na cuti tå karokera kä roko rä anga ndiä kabururizaga agathiä kå kwa mama kanda ekamwä ra atä må irä tu nake no kå må twanisha å komaga kwau gä tanda kä rä kå mwanake ndå kanjä re nä aragä cokia hau seti na kå ga nä gwaku enyihä tie tarä kabukucui gakä må tetagä ra hau gakiuga gakä rä a ndå tigane na ndeto cia andå erä makomanä tie mahutithanä tie tå cucu kathuri ä hau njeheragä ra ta thandä no aya nä ngå teterithia tondå rä rä arå me ona wanga nä mendire kå igwo må no to må irä tu å yå rä ndirona mehia ma må irä tu å yå gå set standard ciake kuga atä rä rä arenda mwanake ta rä u rä ngå taragä ria atä nä director na nä atindagä tå cokera kaå ndå gaka atä må irä tu ndakoragwo arä attracted kå rä we web specific akoragwo arĩ attracted to your vision anga kabagio mana maikia tutarĩrie kaũndũ kau agakoragwo arĩ attracted to your vision na kĩrĩ ona akorora ũguo na potential ũndũ ũrĩa ũngĩeka rĩ no akiaikaranie nawe kana kĩ but nĩ vision ĩyo wewe nĩ wendo wĩnaguo we nĩ kwenda ũrenda no we ararora long run longevity nĩ ararora harĩa mbere ũrĩa gũgathiĩ nĩ ararora nginya ũrĩa akũ-introduce Christmas na kũwekaga ũwekaga rĩu matanya make kana merirĩria make makĩrĩonete mangĩkaga gũgakinyanĩra kũringana na time span fulani mũribe rĩ kaĩ no kũrania akaranie na ndakahota kũhitha mana kweherera no mwĩrĩ tu ũcio namenyire hatirĩ future ya ũhoro ũyũ wothe nĩkĩ
akwandikite augire oririo atiriri ni Obina no mwende mucepare no wende mucepare ona ndura ndimwiraga uguo nona ono mundu ono gatio ni we biu na tidogi ona muhiki angigakinya ni kuga uguo ri tamia ni makoragwo marakarite kana agakorwo abangite for a long time ni kaundu gakoragwo hakiri-ini muno ko angigakinya ni kuga no ende ma separate ucio ndona ni kaundu keho we karito muno na aya undu ngidio niki kirahanikira thiku ici ndiramaka muno kana riri ndikangwita wenda wa kiambiriria uria winagirwo ni muigai wa Njoroge hai guthiaga atia wenda uria wari wa kiambiriria ugathira no kariganira kaundu kau ni karito ungirora mundu ta King Kaka King Kaka uria mwenye kwejuga therapist the rapper no me tukigeria ku bridge gap ino ya Agikuyu na kumenya andu aya uptown no me mamenyete Samido na ki ugo no ngina King Kaka King Kaka ni muini wa nyimbo cia kiria cia rap cia secular rekedi cio tama kietaga ni maritaga ona Samido no secular no riu ti cio cia mugithi na ki ni cia ni andu a rugongo turenda andu a rugongo ni megukinyirwo ni ugoro na no witi nake akiri host kuria wa switch akirehaga maundu maya makwaraniria 1 tamaya tureka haha magigicengenyaga andu ni ithuĩ rĩu tuoereire hau rĩu maikarĩte kĩhiko-inĩ mĩaka 13 mũndũ mĩaka mĩingĩ wanaikarania nayo na mũndũ mĩaka ĩrĩa ũraikara mĩaka 13 na mũndũ rĩ waruta kũhinya gũtigana nake nguga ũrenda kuga opposite mũrate hinya gũikara mĩaka 13 sasa nĩ arĩ kũria atĩrĩrĩ mũngĩkana mũndũ guothe mũratigana nĩkĩ reke ngwĩre anga nĩ ũndũ itarĩ na post ĩrĩ haha ũguo ya kanda ĩtagwo Javan Karanja achatishaga nĩ mũmemerekia wa kũrĩa nenda-inĩ kwanza mũno cia Facebook akwandĩkĩte kanovo karia ihu ugathomete blog yo yothe akiaria uhoro wa kiria wa at how the King Kaka become an electricity sijui what provider hede no arwara ri ona mari matigane thutha wa ane ujire kana niguo by the way hau niho anigwenda riu tugithie kurikiriria naho ujire kana pole muigi angiambia gutweka ni aguthondeka mbeca nyingi gukira ri kana hau niho hathia ukahitana tondu na nawitio kuratweka arakoretwo na kawira kuria murimo ngiuga murimo ni hahuthu tondu ndauga hata kuga UK ikoti UK ni US hata kuga US ikoti no ndauga murimo ni mamenya ni murimo no ti murimo hau hai murimo kuria mayolo ni akoretwo ona kawira kega muno a well paying job ungihota kumusustain naki na ararigo atiriri ndika uria nake no kadinyaga niki King Kaka ni ndiwe uria gikanagia na macerebu maya no kuragituika araugire kihiko angati uhoro wake na ni mandikite kiria nyamu yo ya announcement yo yao ya gutigana na maga post kuri mundu njuririe atiriri umuthi andu mapostaga niki makinyaga atia maga posti kiria ati ni matigana digano icio cia social media ini ta iria ciari cia director Phil na Kitastress ndamucokeria atiriri mundu utaringi ni mutura mutwana nake social media na andu na tondu nani no ndenda gutheria ritwa ati ni muvite ona mwanyona na mundu ungi mutikambie kuhura mbica mukiugaga ati anganenie no wira kwa no na ningi maisha mao makoragwo mahanite ta matuika maitu na no ifana koragwo ari so possessive fan by the no me no akuoni akuonaga gathuri we kawagithaka ka video karia ga Samido kariri kuroga oka the audacity fan ile akona na waga guka kambia ukwete ni weteira riu andu aya ona ti kwenda makoragwo makiandirira maundu maya nigetha ni undu wa ni ku brief tondu matwikire part of their in-laws, the social media in-laws and the keyboard warriors niguo mamunyihanyihiria cai tondu kuri cai waku ungiheanwo wone
wane angatiguo rĩu tũcoke ũhoro-inĩ wa andũ aya erĩ Alma Mutheo na Gift ũhoro ũcio wothe ũkĩrora gathuri thĩ nĩ arũme mendire nĩ arũme matuĩkire ndiendaga kũhũthĩra rĩtwa rĩu tondũ ndikenagio nĩ ga statement gaka gakwĩrwo atĩ arũme matibatiĩ kũrĩra kana nĩkĩ no arũme rĩ nĩkĩ nĩ arũme oru nĩ aiki oru ka we kũringana na woni waku kũringana na woni wakwa rĩ nĩ ũrĩa andũ matamenyaga atĩrĩrĩ atĩ mũndũrũme ona ndambaga kũrio ta rĩu no ũngĩkora handũ hena arũme angĩ kana o handũ we wathi wekora ona andũ okohe kĩũria mũndũrũme atambaga kũrio ndambaga kũrio nĩ wa mĩaka igana kana nĩ athomaga kana nĩ mũraihu kana nĩ mũkuĩ kĩũria ũragio nĩ rĩrĩ nĩkĩ wĩkaga nĩ ũrona koguo niĩ nyonaga ta thaa ciothe rĩ mũndũrũme aroragwo na kĩrĩa araigĩrĩra metha-inĩ nĩ ũrona koguo kohe ihinda we ũraigĩrĩra kĩndũ metha-inĩ nĩ ũgũkorwo we a darling to everybody nĩ ũrona tondũ ona heka video keho ndiũĩ kana nĩ gekuoneka gakorwo gakiuga atĩrĩrĩ mũndũrũme ciringi yake yoyagwo nĩ mamu wao nĩ mũtumia nĩkĩ ciothe ithiaga gũkũ ũguo rĩu ngona atĩrĩrĩ ithuĩ tũroragwo na nĩkĩ ũraigĩrĩra metha-inĩ nĩ ũrona okorwo ndarĩ rĩ wagĩtuĩka agakĩoneka nĩ mũndũ useless thaa ciothe tondũ ta rĩu kũringana ũguo rauga Alma rĩ ũguo araria ũhoro wa mwanake ũcio wake rĩ nĩoneka nĩ amwagĩte biũ kũmwaga no mwanake no kafukusi nĩkĩo ndĩramũta kafukusi I know people will talk but hakuna mtu anajua mahali tumetoka na Alma hiyo ni kusema anasema supportive yeah I don't know who will come to like advise this young men tondũ nĩ marakinya handũ magakorwo nĩ gũkĩga kanĩki kandu matonaga red flags ici kana ya nĩguo ndigagwo atĩrĩrĩ ta rĩu ona andũ maugaga Americs atĩ so you are misogynist the same women and those men leo takwanyitana rĩ atumia no maugaga we don't need this weak men I want someone who is masculine and what na arũme mahata marahingũrwo maitho maya ngaita hana to ona wetha ici tũraria haha ndana to kwĩra mũndũrũme anga wana red flag yehera anga kĩ ta kũrĩ blog gwĩtagwo just Irene akwandĩkĩte ka blog ake na gathondeka video ndaihu mũno agĩtarĩria atĩrĩrĩ at stand with Alma Mutheo tu unavaje viatu za 14k na house ID bills on top that unaishi kwangu. Alma is the strongest of us all. Tutirarega ũguo othe marauga no kwanza njiguire atĩ ti mbeca atarutaga nĩ kũruta arutaga nuthu anyita nĩ kũgayana magayanĩte mũingĩ ũyũ angarenda arehe ciothe Chario ndĩrangenia no roza Chario ona niĩ ndiramĩtetera ona hanini ndĩngenagia ti horeru no rĩu kwanza njiguire ũkĩgaya na njuĩrĩ ya pink ũkwenda ĩkĩre andũ njuĩrĩ ya pink wewe na ya pink ngine ko haraharite ndahota kũnyita mbeca njĩkĩre ya ngirini kai nĩ ũngĩkĩra ũguo rĩu rĩ ndũ athũkia tabarĩra nĩ hĩndĩ ĩyo rĩ tũtingĩreka gathuri rĩu rĩ tukiuge atĩrĩrĩ andũ nĩ methe mbeca alafu rĩ andũ nĩ matige gũikara maica mene no na kanda ĩno ahikĩtwo nĩ thira mathirĩte njiguaga ona ithe tũtireragwo generation ya 1:7 igua ndera na hega ta ndĩnako atĩ 1:7 koguo thaa ici ratio ĩrĩ 1:10 no nĩ Biblia yugaga ũguo thaa ici nĩ mongererekete ona kwĩna shortage by the thaa ici mayanga ingĩoya thimũ yaku kana yakwa hatiraga hiki marĩ hau mabangĩte raini maracima na ngawe thimũ-inĩ yaku niĩ ngĩkĩkũruta ndikĩririkana hĩndĩ ndaririe rĩa mũico bana nduti ũndũ ũkĩigĩirwo mũcinga haha ũgerie wario tobokio kĩongo wenda kuga nĩ ndĩ mũndũ kai mane wa kano live it is on record niĩ ndirĩ mũndũ agũkana ũko niĩ ndikũmaindi-inĩ tũkwaragia wa Mutheo rĩu Mutheo witũ rĩ ona niĩ noguo ngwĩra ahiki arĩa angĩ set standards ciaku no ci set clear tũmenyage wendaga ũũ na wendaga ũũ nĩguo tondũ ningĩ ũrĩa ndũranjuga nĩ atĩrĩrĩ o Alma akĩaragia ũguo araria
he kaundu kamwe ndura njugaga guti hindi uri wakorana na nguku igithi kurekia matumbĩ mahiga-inĩ na no njitikanie nawe support ndina blog ndiraigĩrĩire juzi hindi no twathiĩte Naikuru twi hau tukiingira suburb aka shabab ndirarĩka atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndanoga gũikara ndĩ single ala yeho nĩ ndanoga gũikara ndĩ single yes in the name of I'm looking for money yes which ona ndiraigana mbeca ici itiraigana yes so ndika udandikire atĩ ndiretha mũndũ kana andũ nĩ oke twethe mbeca icio nake hamwe ala yakwĩra atĩ gathuri kwanyitanire magĩũka okire no so far so good koni ndandikire nĩ kũrĩ ndĩ posta ngarũria we ukuga atĩ ũkĩonania ũrĩa mbeca ithondekagwo rĩu kana ta atĩ ndatĩ nacio kĩ maya ngai ona ndibataraga maihũra inbox ndĩmera ngaigana akanaweza come kuku visit unaishi wapi hĩndĩ ĩyo ndaugire ndĩ mũhari wa rũa maya ngai ala moka mukauga uongo anga unatuchocha ati nini mlifanyana na ndoka kwanza kwa yana rogano rwa mundu ucio muratinda mugitagi hau ngite ici ati tuletira tukiririkanagia ati past ya mundu ngani ona tugiuka ringi ino ni series twambiriria by the way ya ona rwimbo ruria rurarĩa thaa ici na rurarĩire mita ĩmwe harĩ thikũ ithano toxic love maundu macio ni there is a lot of toxicity outside here in these relationships ni ona andũ arĩa mũrĩ kĩrĩa-inĩ we na sociology ũrĩa witũ wa kambuni etagwo atĩa sociology kando psychologist ni mũkũhe leakage tondũ inyuĩ nyona mũkowe na director kwanza director na psychologist witũ niwe mwanake ũrĩa mũrũngarũ na yani umogwetane marĩtwa no Diani ũrĩa wathendekia ũrĩa ndangĩthe ũcio nĩ wekaine kweli ũcio wathendekia ũcio ũtindogi athendekia wekaine ngĩndatwendaga juzi haha ũgĩtuĩka nĩ mũkĩrĩa buloti center buloti ũyũ witũ nĩ wa Jesu nĩ mũndũ nĩ makũhe leakage ona ata makinyire rĩu mũkĩnjĩre maũndũ mau tondũ niĩ wendo hai niĩ ngũroraga haha anga andũ maronekana kana nĩ mbica tũkoragwo nacio andũ makoragwo nacio mbica thaka no nĩ kũmia andũ maraumĩra ngoro-inĩ tondũ ndĩrakĩona mbica ici social media mahũrĩtwo makenete biũ gũtakĩrĩ mbica marakarĩte wĩkĩte atĩ gathuri ndanaruta wĩra na andũ aya nona kĩrĩa tuonagia kana kĩrĩa tũmuonagia gũkũ na kĩrĩa kĩrĩ ground maũndũ merĩ tofauti andũ aya yes mageragĩra maũndũ maingĩ maritũ na mathithi ũtangĩenda gwĩciria no tondũ no maretha mũtu gũkũ rĩ kwa ũtaramenya no nĩ Nairobi mũgũnda wa mahiga tware nyingĩ mahurĩrio-inĩ tondũ I think kuria gũtuĩkaga atĩrĩrĩ we are a generation that is very sad a very sad generation with happy pictures tondũ no baya iroka ngina na mental health issues tondũ wa rĩrĩ nĩguo ngina he andũ mareita ngina pastor akeita nĩ ũrona ĩyo nayo nĩ topic ĩngĩ tũkũ-delve nayo mũno tondũ rĩu nona kũrĩ pastor wa kũrĩa JCM ndũmĩrĩri ĩyo erekereirio nĩ bishop wa kũu Beni Gathũngũ akiuga kũrĩ bishop wa kũrĩa pastor ũmwe wake wa kũrĩa Mtwapa JCM ũrathire o kũrĩa kwa Osaga na arathianga kwĩrutĩra muoyo kuo ona kũrĩ ũngĩ nake tũkuonaga video ndagĩtarĩ ũrĩ ho araria ndeto nyingĩ nĩakoneka nĩ matata wacemania na andũ na gũkũ nja rĩ na by the way namba iria tũraheanire gũkũ ndĩratheka nĩ andũ arĩa meroragĩra show citũ rĩ kũrĩ namba tũraheana andũ mahũra icio marahũra ciakwa personal tena thaa ici kũrĩ thimũ ũbatiĩ kũhũra ngiuma haha andũ nĩ maragerera maũndũ maritũ na kĩrĩa marenda by the way time aji matirabatara mbeca ciaku kana kĩ marenda mũndũ ũngĩ mathikĩrĩria tuma na rũgano rũu handũ tũkũrwaragia na mwanake ũcio gwĩtwo Ian twauga thaa ici kĩrĩa mũndũ arabatara mũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria ona ndarabatara kĩndũ kĩnene ũrenda mũndũ ũngĩ gũthikĩrĩria handũ hanini ume situation ĩrĩa ũrĩ nĩ ma nĩ twĩtĩkĩre kũkwaranĩria kũnyitanĩra na nĩwe mũthĩ tũtikwendaga gũikara mũno nĩguo
tutikamanogie nigetha tucemanie segment-inĩ ĩyo ĩngĩ twĩna Njeri gaitũ Njeri gagoka gacokereirie na mũrurumo mwerũ nĩguo tumaririkania atĩrĩrĩ wiki ĩno twĩna wiki ĩno yothe nĩtũgũkorwo tũkĩarĩrĩria toxic love stay tuned no akĩigua kuma kũrĩ director mwenyewe Linus Ngonjiri Mwaura na nĩ arĩ mũndũ nĩ ndĩmũgathagĩrĩria haha tũgwatagĩra kwanza gũtianga kĩndũ kĩega ta kũiga mũndũ anonymous tondũ ũkorwo na excitement fulani na tirĩ nĩ ndĩmũne ya thimũ ũyũ arenda kwaria nawe tondũ nĩiguaga tũkĩmũgweta arĩ mũndũ rĩu rĩ gũthũkĩria thoko mũgĩtĩkĩre gũgĩbuatĩrĩra ĩgũkorwo ĩrĩ wiki ndaihu mũno tũkũmũrehera nginya mwanake haha wĩrĩga kuonio rũkũngũ rũtarĩ rwĩkĩre maĩ rũtarĩ rũcambicũre na andũ angĩ aingĩ mũno tũkwarĩria ũhoro ũyũ wa wendo tũrikĩire tondũ kũrĩ marathiĩ wega na wendo-inĩ ũcio no nginya watumuonie atĩrĩrĩ tiguo othe kũnyitanu kũmwe nĩ kũrathiĩ gũkagĩra na gũthikĩrĩria perception ya mũhikire ta rĩu niĩ no nyende kũmathikĩrĩria mũno point of view yao ndigakorwo ngĩaria mũno hĩndĩ ĩyo koguo nĩ mũkanjohera ngakorwo ngiugo ũgĩthikĩrĩria ngĩtarwo kĩrĩa ũrĩa batiĩ gũikara ona mwĩrwo na kĩrĩa makorwo maki-expect na ithuĩ no tũkakĩmera nĩgetha rĩu tũcemanie handũ tondũ ona nĩ ndĩbilivaga kũrĩa nĩ iwakaga ndionete ciaku narĩ akĩ nĩ ngatho kũnyonera mega mũtuĩke andũ a kũrathimwo mũtuĩke andũ a ĩtĩkĩrai by the way gũtũsupport yaku tũhoyaga na njĩra ĩyo imwe ya gũsubscribe kũlaiki gũshare na gũkomenti ĩtĩkĩra gwĩta mbũngi ya andũ arĩa angĩ ũkona arata aku mere kũrĩ kũndũ waigua njĩra njigue nake oke aigue acemanie na kanda ĩtagwo Jesũ wa Mũturi Mũnio wa Mwangi Njeri wa Ndung'u tũkorwo tũrĩ aingĩ no cicana ririkandi kahora reke moke meyuge nĩ marĩũka makĩyugaga kahora na angĩ tũra introduce mũthenya tondũ no nginya tũhĩganie twĩrane tũkenanĩre nice twakĩrĩkĩrĩria ũguo na session ĩyo itũ njega ĩni ngĩcoke rũgongo rwa gwitũ coka rũgongo rwakwa nyina wacoka ũkinyie ngeithi nĩguo na magĩtige kuga mbutuko tondũ kumbe nĩkĩo ũkaga na matorotoro haha rĩmwe we nĩ ũkwaga gũkoma tekwaga gũkoma na ndũgĩthamĩra na gũkũ gwitũ aca ndĩ sawa gwitũ kĩnjoke tu gwitũ east or west home is best no ndũgagĩtũre kwa maitũguo hau hoyaga irio niĩ gwitũ ndikuma gwitũ ndikuma thĩnĩke tawe tũtima tũthiĩ barabara ĩyo mwĩrore hamarĩtwa nĩ Jesũ wa Mũturi gĩa na mũthenya mwega ũtukũ mwega kũringana mathaa marĩa ũratwĩrorera thank you bye see you